mai no ni araugire ni akwamba kumethera kindu aramahaire ki aramahire ciringi 10,000 o muci o nyumba ni mbia cigana icio ni 4 billion ni billion 4 mambe meke ati na ithuĩ no njũrie mũndũ rita rĩake niguo 40,000 times 10,000 ri no ikoroi no cikorwo anyway ũrĩa cirĩkorwo nĩ milioni 400 that's 400 million aca nĩ igũkĩra 40,000 times 10,000 ni milioni 400 400 million no njũrie mũndũ wĩna ũhoti wa gũteithia teithia he mũndũ ũraruta wĩra mwega mũno kũrĩa Limuru wĩtagwo Yũri wa Mĩtumba nĩ arĩga gũikũrũka kũrĩa maĩ mahiũ na agĩtwarĩra andũ kĩndũ ũguo onawe wahota gũteithia na kĩrĩa Ngai akũhete teithia gaka nĩ kahinda ga gũteithia mũndũ mũndũ agĩũka kwĩre nĩ maraingatirwo nĩ mũiyũro muhe ha gũkoma ngo wĩna handũ ha gũkoma naguo mbura ndĩgũtũra nĩ kĩaga gũtirĩ yuraga na ndĩkie ndeto icio no cio ciekĩrwo page 2 na page 3 na ndamaka page 2 harĩa kenda he ndagĩtarĩ ũrakuirwo nĩ maĩ Kakamega ndagĩtarĩ wa Rhino kũrwa mĩaka 72 nĩ aretwo Ronald Musume Ronald Musume rĩ arutaga wĩra kũrĩa Kakamega wa kũberegenya meciria na rĩu nĩ ainũkaga kwao family kwao mũciĩ gwĩtagwo Shinyaru kũndũ gwĩtagwo rĩu nĩ aringaga rũĩ nĩ moĩ nĩ ainũkaga every Friday aruta wĩra rĩ family yake nĩ yokaga every Friday na he karũĩ kanini kau getagwo rwa ng'ombe akĩringa rwa ng'ombe rĩ ndagĩtarĩ ũyũ wa kũberegenya meciria aragwa ainũkaga every Tuesday sorry arakuwa nĩ ma ndagĩtarĩ agĩcoka agĩthondeka clinic yake na hau ũguo tondũ aritaire 2016 oi mai rĩu mũtumia yake aramwetereire ararigwo ĩkamũthĩ atarainũka gũikaranga aretirwo mwĩrĩ akua ta mũrata wakwa mwana wa ndigwa Ngai tũiguĩre tha page 3 nĩ mũndũ ũretwo Ndũng'ũ arakuĩrĩirwo nĩ ciana 2 Njoroge nĩ cie mbica-inĩ maũndũ mamwe nĩ ũrigagwo ũranjirie Ngai ndoragio kĩũria ndũngĩ tatiga Ngai ndũkamũria kĩũria Ngai reke wendi waku ũhinge hata kwĩra ũkaũnjũrĩria hakuhĩ oi mai araiga atĩ eroreire ndoro ĩyo eroreire agũthirwo nĩ kĩnyamũ kĩa maĩ na gĩgĩkua ciana ciake moko-inĩ make kĩamũgũthire akĩrekia mwana arena ciana Mwangi na Kamau anyite mwana ũmwe maĩ magĩũka kĩhũba kĩa maĩ gĩkĩmũgũtha akĩrekia mwana ndona nginya ndarĩ arahonia nguraro ndona nginya ritho rĩake no itune ndona mbica-inĩ ritho rĩake nĩ itune na ũthiũ ena stick ena kĩrĩa ciragatia ironda itarĩ irahona biũ. It was my lowest moment. My heart and body were in pain. I was helpless. Ndũrĩ ndũngĩka maĩ makua mwana ũkĩonaga na ndũngĩta kũmũsave hau hangĩ nona mũirĩtu mũtumia ũrarora gwake mũciĩ ũrĩa gwathario nona mbica ya page 2 take tuone mbica ya page 2 araikaraga kũndũ kũretwo kwa Ndũma kwa Ndũma ike tuone mbica ya page 2 nĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Nairobi Dam nĩ kwa Nduma kana nĩ kwa Ndũma rĩu rĩtwa rĩu ũngĩthoma atĩa kwa Nduma kwa Ndũma no uge kwa Nduma kana kwa Ndũma tabaka ĩno nĩ nyũmba ici nĩ gũtharia iratharirio nĩgetha maĩ magerere waterway to avoid flooding nyũmba ici iratharirio nĩgetha maĩ mone gwa kũgera ũyũ nĩ atũhe mbeca nini British High Commission atĩ nĩ megũtũhe milioni 140 cio nĩ mbia nini mũno athũngũ aya nao mara nĩ tũraira rĩ tũrĩ twanyiha ici nĩ cianyiha mũthũngũ tu wa gũtũhe mbia nini atĩ nĩ agũtũhe cia emergency 140 million nicio nĩ mbia nini mũno mũngeretha nĩ mũndũ wĩna mbia indo iria makuire gũkũ nĩ nyingĩ yes that's the one ongerera mbia inyua thũngũ nĩkĩ mũratũhe mbeca nini ũguo milioni 140 nĩ cianyiha ndĩronire ka video Njoroge tatika nĩ ngũgũtũmĩra nĩ kwarĩ mbura teno 1960 kĩndũ tũtagĩte wĩyathi hĩndĩ ya mũthũngũ na mũthũngũ akoire andũ na mahelicopter na kĩgĩothe atika nĩ ngũgũtũmĩra video wone 1960 hau tũtahetwo wĩyathi nĩ kwarĩ mbura teno na wĩra ũrĩa warutirwo hĩndĩ ĩyo ndũngĩũringithania no thaa ici kũrĩ na tũtiarĩ na mbia na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo thaa ici twarĩ rungu rwa mũthũngũ tatika ona mũngenda niĩ no nyona ni video ĩyo he mũndũ ũrandũmĩire nĩ ngũkuonia ũrĩa mũthũngũ ekire hĩndĩ kwarĩ na mbura teno na ũrĩa inyua andũ airũ mũreka rĩrĩa mwakorwo nĩ thĩna toyo mũthũngũ nĩ athire kwao no nĩ atũhe mbeca nini mũno tatũthi page 7 na tũtigũikara mũno wa mbere hĩndĩ kũrarĩ na rĩrĩ hĩndĩ kũrarĩ na tũtigũcoka icio cia icio nĩ irarakaria andũ ndeto icio cia kĩrĩa ũhoro wa gũkorwo no kũgera kĩndũ gĩtagwo remote learning
undu ucio ni ureyumiria korwo tota gukorwo tuthondekete macukuru maitu ati kana githomo sector ya githomo gitu ati ciana no cithome cie miciiri menya ni kwageretio hindi ya covid kororeka ciana no cithomagire miciiri remote learning undu ucio giteanirio ni turanjia kuona korwo ni korathomo remote learning no menya ciana ingirathoma na cie mucii magirathoma mari o mucii no horo ucio ni ndirona ukisupport muno ni riri aya no muthe twina hwaine andu akiwota tathomaga kiria kamu icio ka paragraph kamu icio Benta Opande, the Kenya Women Teachers Association, CEO noted that there has been no proper planning to facilitate remote learning. Gutikotwo na mibango muthe ndina andu akiwota hwaine mohoro-ini ma thaa ithatu. Ni arutani atumia. Kema kiria kirugomagira arutani atumia Kenya Women Teachers Association kiwota na Madam J. Ni damuona. Jacinta Degwa. Damwitaga wa Pepino. Ndamuririkana Pepino. Jacinta Pepino na ni akirite muno. Ndimwitaga J. Madam J. Twari nake ngogo yo Nyandarua. Ne ukahwaini ni ndona ni mawetwo ni gatheti haha Kewota. Good. Rigo uhoro wa riri ni twagire uko tugiciria uhoro githomo kingi kwa thipi ya mucithori kina mathako kiria itagwatia ni wagire uko gwiciria uria tungihota gwiciria uria tungihota kwagaciria githomo kiu kia remote learning nigetha tari kwagia muiyurori ciana itigotiga guthoma no guthoma hari ari batani akorwe handu safe kabisa ritwa riri tamukagwa atia Mbappe Kylian Mbappe niwe muthaki uria ungiuga riu na ngumo nene muno Mbappe ni waku ni wa Faranja no ndagiciarirwo guko Africa aciarirwo Cameroon no riu andu inge maciarirwo guko macoka mathi guthakira tamenya ni ndiciraga ni wa South Africa acetwo Kylian Mbappe na ni arathama guko kwao athakagira karabe PSG Paris Saint-Germain ni guthi guthakira Real Madrid kimera giukite ni muthaki wa na Real Madrid yokorwo timu iria imwe njuru pio tondu ni muthaki woma na ni munini na acindite indo nyingi kiria tari aracinda no Champions League tondu ni acindite nginya World Cup na ni munini ndakinyete ena miaka minini muno ni 20 ni hawe ni hindi arakinyia kibao ena miaka 25 uguo ndi mama we ena miaka 25 na ni mutongu ni billionaire no njetire mama o ni mwathakira mari hago mbeca iria nyingi muno riu muthi tuko ni aratanyo gutongoria timu yake hwaini igithaka semi-final igucanio ya gucokanirwo na timu ya BVB ni Borussia Dortmund ya Germany ino ni igucanio cia Champions League niguo hau ni gana mubira uratha kwa muthi thaa 4 thaa 4 ni nguona ni ngukorera tondu ni cio tukurikia mohoro ma hwaine good mundu kujara ndimwire horo wa mubira hwa timu ya Manchester United ni rathaka na timu ya Crystal Palace na niguheana maumirira tukirikiriria thaa ithatu thaa 4 thaa 4 tutagikorwo ndu marahotirwo na bao 4 mahotio na bao 4 maimiriro ri kuheana thaa 4 na ndigukoro kuo niguo riu ri ni wona mwacimi wa ndagita kuma kiri mukoyo ni oka ni ndamuona ndukireke tuthio kuo tucire maundu maingi makoni nginya urimi na ndagitari na ni wageithio mundu gwitwo Kamau no ni Wairimu wa Itito ni ndageithika kuma kure kwitwo Muthwaini Tetu kwa jagwitaga Tetu wa mburi ni ndageithika muno Wairimu wa Itito Rosine Rwega na ngeithirie the girls ni makoragwo na the girls amwe metagwo riri ni mari mundu etagwo Anne Ngunyi akoko ni gia Kaifei Kaifei ni kuria Karati neo bure gukwira gohoro wayo ri Shirwa Miharati ni adirikania yaurire 1961 my brother agiciarwo niguo bura yoirire nene muno guku 1961 yori ajira ngogeithie ndageithika yori mauso ri arauga gwitagwo Doma kwa Doma ngucia ni Doma ihandagwo ku kianda-ini kia Nairobi Dam gugetwo kwa Doma to nyumba itu wi kuu thome game akaira muhecio aigirite he mundu arajira he murata wake uikara kuria Kangemi Mountain View handu hetagwo Damu na maikarite matari thitima mweri mugima ati andu a Kenya Power marokire mararuta transformer na matire macoka na makoretwo magituma message guku na ndikinyaga imagine yani Kenya Power magathie makeheria kiria transformer na magathie mweri mugima andu aguku kundu kuretwo Damu matioi Mountain View Kamau ndanyita ta imagine andu metereire kuigwa kiugo giako ari nguga ati hau ati mahererio transformer handu hetagwo Damu makorwo matari thitima for one whole month ni county ri kuyo ni guku Nairobi
Kagemi ini hakuhĩ na kwa Benjamin Wangari. Okay, Kagemi ndegwa kwa Mountain View kana handu hetagwo dam Kagemi okay. Aya, hiyo tutafikisha kwa wakuu. Message yoke ni mundu wa maka. Ate buge iretirwe ka discuss Mithika Linturi. No ndĩngĩtwe discuss floods. Buge ya bũrũri wa Kenya nĩ mwĩroreri watũma message. Nĩ iretirwo muthenya discuss musoda kuhagura Mithika Linturi muthenya wa Jumatatu mweri 13 maka discuss mũndũ no matingĩtwo ma discuss mafuriko. Matingĩtwo mari ũhoro wa andũ aitũ aya marakwĩrĩire maĩ mahiũ. Matingĩtwo mari ũhoro wa andũ aitũ aya marathumbũrwo nĩ mũiyũro na gũkũ mũkuru. No nĩ megwĩtwo aheshimiwa. Maka discuss Mũndũ kĩũmbe ũrĩa kũingatwo wĩra. No matingĩtwo marĩrĩrie thĩna ũyũ twĩ naguo wa maĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji. Abugaito good morning. Conokai. Good morning. Shameful. Ate mũgathiĩ gũikarĩra ite icio mwĩarĩte kũu na ndanene mũkeri ũhoro wa Mithika Linturi. No mũtingĩari ũhoro wa andũ aya marakua Naivasha. Mũkoneka kũu mũkĩhiũka na itenge na mabagi manene. Mũkeri ũhoro wa Mithika Linturi. No mũtingĩari ũhoro wa andũ aya marakua mũkuru Kaiafa. Matingĩari ũhoro wa Naivasha. Bunge ndĩngĩtwo gĩikaro gĩa kwari ũhoro wa floods. Bunge ya Kenya. Magathi kuga Mr. Speaker sir. Impeach this man. Nitha rĩa thaigire na nduthi tũgũkorwo memerekia mũrĩhire tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo David Mũrĩithi ũyũ nĩ wa cukuru wa kothi cia moko ũgwĩtwo Deakin College Kamau. No it is shameful. Bemwaria na mũndũ gwĩtwo nĩ aroka hao nake no ngũmũria no nĩ thoni nene mũno kĩani nĩ kwarahu. Eto tuona thukuru hakuhĩ 25. Ona tuona barabara ya rwe barabara ya kuma Muiga kuma Nyahururu gũka Nyĩrĩ nĩ twĩkĩte. No abunge Mary says no nĩ maretirwo makari ũhoro wa Mithika Linturi no matingĩtwo mari ũhoro wa thĩna ũyũ twĩ naguo. Nĩ tuona kũrĩa maĩ mahiũ andũ nĩ matiganĩirio tondũ story nĩ yathirire. Mũndũ ũmwe arahatirwo family yake no matingĩtwo acha bunge nagire gucamanĩria ona magire bunge gucamanĩria ha na iva mati mekwaria cia Linturi no tichito Mheshimiwa Oka. Good morning our parliamentarian. Good morning. Shameful. Good, thank you muno makiria mwiroreri haria hothe uri na geithika rucini rwega ni twarikio kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Gĩthĩnji tumuramura gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard na gatheti ingĩ Ngai atukinyiria ni tugacimuramura muthenya wa rucio kwa hinya wa Ngai. Riu reke tuthie direct-ini uhoro wigie ukuria wa matura na thĩinĩ wa studio wa Kang'ethi ari na gĩkeno akĩamũkĩra Mheshimiwa Anthony Mũrĩithi Ndagita. Anthony Mũrĩithi Ndagita ni wa guthurwo MCA itura ritagwo Kĩrĩmũkũyũ rĩrĩ thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ. Ndeithia itu na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kwĩtũkĩra namba itu SMS 22488 na mũndũ wĩna ya kawaru onayo no amĩhũthĩre nĩgetha ndereti ĩno tũkorwo tũrĩ hamwe. Anthony Mũrĩithi Ndagita mheshimiwa kuma Kĩrĩmũkũyũ geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Thank you muno Kamau na nĩ ngatho na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnwerũka gũkũ Inoro na nĩ mũraruta wĩra mwega nĩ ũndũ wa gũkũria bũrũri. Thank you. Ngiuge ngĩgeithia aikaria kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ kĩmere no ngĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjagũra rita rĩa kerĩ na tuko tayari kũmarutĩra wĩra na mĩtaratara mĩingĩ mũno tũharĩirie nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria. Good, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ rĩ Kĩrĩmũkũyũ ĩrĩ itũra rĩrĩkũ rĩa mbunge thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ? Kĩrĩmũkũyũ kũrĩa Mathĩra. Nĩ Mathĩra gũkũ Ahĩtũka Mathaithi ũthiĩ o Marwa. Mena ĩrĩ ya bara ĩrĩ ya Due Courage harĩa ĩrakinya mũico. Kũu nĩkuo Kĩrĩmũkũyũ. Nĩ ndauma gũkũ ndĩrethia na Express nginya Kĩrĩmũkũyũ. Yes. Nĩguo. Woka atĩa bara ihana atĩa? Nĩ njega, progress nĩ ĩroneka no mbura nyingĩ na no tũragĩcokia ngatho nĩ mbura although nĩ gĩtuĩkĩte a bit destructive no tũgakiuga maũndũ ma nature tũtingĩkĩhota
cokia na thutha no tuhoe Ngai ni agutureria mbura gututeithia. Yes, kwanyu ni tuona gatheti umuthi kiuga kuria kuhutie muno ni mbura eno ni kuria Kieni, ndona makiria ma cukuru 20 ni hutie muno. Ndikana hari kungi wiguite thiini wa kaunti ya Nyeri kuhutitio, na hihi muri tatongoria miena yo murathaitira atia? Njuge Nyeri tuhutitio na ithu tigetu na thutha, no gakiuga tutikire ahutie makiria ta guku Nairobi na kule kugitrona ma TV-ini, na njuge horo wa Kieni ni undu wa teri ucio ndwe uria wa clay ni uriteinaga mai kure gwitu kiri mukoyo gukiri kundu kwina landslide kundu rindu wa rwiro wa Thagana rugaikone runite rugaingira ku na no trakigeri kwira andu maumire matige guikara kuria riparian tondu tiwe mbura eno igukinya na no makoro makofanirio tugakira andu metikire kwimenyerera na marathi barabara mona handu hena mai metikire kwaga gukira tondu ndungimenya mai macio mahana ati tondu rakimona. Yes, we uri thiini ta mutongoria wa kamiti ya urimi thiini wa Goko Central kiama-ini kianyu kia MCAs, mbura eno ni ya kimera kana eno ni ya kiunu? Ni tukuona yani uramiona ati uri ta mundu wendete urimi? Njuge ni tukuona kimera especially kuria gutakiri flat muno. No kuria flat kuria Kieni ni kuona kimera ni gwithie na mbura na kiguo, na tukakira andu magike kindu gitagwo canopy management ndu wa ku prevent soil erosion. Gwiciria agriculture ni marathi makitaragiria andu magwika nigetha mahote ku prevent soil erosion nigetha makige na kimera. Tondu no tukige na mbura na ningi twage kuona kimera tuge na ngaragu na mwaka uguka. So tugakihoya mbura ni gukoya uteithio na kuria gukiri affected ri thirikari ikingirira na teithia. Tareke tu meja wa Nyeri hanini tu mheshimiwa wa murithi wa Ndagita turore ginya ru Kenya yothe uria mbura eno ikite warora okay tutiroria Ngai kiuria tondu areka kwenda gwake, no warora mibango ya thirikari uhoro emergency uhoro wa kurana na igiundu ta ici thirikari ne kumire raumirirwo rimwe niona ta marebangite andu aya kana ta tuhe mawoni maku ta umwe wa tongoria tuthurite? Wa mbere njuge thiini wa thirikari ni ikoragwo na kindu gitagwo emergency fund, ikoragwo iri 2% ya budget. No thiini uria tukoragwo naguo ni ati gutumira emergency fund ungithoma thiini wa katiba PFM Act yugaga kindu unpredictable, kindu unforeseen, na riu tungirora uhoro wa mbura ti unpredictable. Tayari ni kwari andu mekaga weather forecast ni mawonete mbura ni kuingiha, na koguo ndungitumira kigina kiu thiini wa thirikari tondu ndira qualify. So nie ta MCA wa kuria Kirimuku no ngauga kiria twagigwika ni kugia na kindu gitagwo kindu ta disaster management fund, tondu riu kiria tuna kio ni disaster nigetha riria undu toy woka mbeca icio no itumike ona ihenya gutuika gutikira kia maundu maria moneka ni undu wa disaster teno ya mai kana miaki landslide kana farafara igatuika, tondu ta riu fara igituika gwakwa ni madri na kigina ingihota gutumira. No korwo ringi twina kindu gitagwo disaster management fund ithondeketwo igaseta fund onoko ni per county ithondeke fund yayo no tuhote gukorwo tugika ati. Koguo icio ni proposal tuguthi tugutwara kuria bunge tondu ndu kiri wagi ukaringi nigetha tuone ati no tukige kigina onoko ni a few millions nigetha ndu to ugiuka no tuhote kutikira andu aria kwa kahinda kau matwikite affected. No uhoro wa emergency fund PFM akure yugite yugaga unforeseen unpredictable odotari odotare tondu ni kwarutitwo mukana ni gukura koguo riu no ti unpredictable ni predicted koguo ndongitumira kigina kiruta county government ya 2% no irega kuma ni undu wa mawatho maria mekirito ma utumiri mwega wa mbeca cia neguo na hau ni no ngũnyite mbaru na gutuka ndimugirie kuheana maoni makwa no ngũnyite mbaru tondu ni ndiraumagarite ndathi uguo na ndakuria andu mena thina muno by the way andu ni ahutia muno ni maundu maya kuria gwetwo mai mahiu guku gwetwo Mukuru na matura mange maingi ugo ma Nairobi ni urakora mundu ena thina itakikana no ikiritana ona urita mutongoria kuri mundu ena uhoti wa kuheana.
Ja ni turauga na ni tura support president witu na deputy especially riu committee rira hedone wa deputy president Rigathi wa Gachagua ya kuona ati ona andu private companies iria ciguku bururi-ini cietikire ciuke nigetha cihote gu support andu aria mahurikite akuhutio ni horo wa mai ni tondu ni undu utangihota thirikari ika ndingihota na nikio ndirauga korwo twina such a fund yo no ihote ginya gwikirwo mbeca ginya ni other development partners nigetha tuike ya gutumika no gwiciria thirikari na mechanism cia guteithiriria andu na ni njui maundu no maragituika maguthi na mbere na kubangwo. Good, thank you muno muri wa Ndagita MC kuma kire Mokoyo ne kuri andu ngene ari miko urameciria atia juge andu kire Mokoyo ne meciritie na nie jugaga kindu kiria kingituma turute andu thina-ini ni kuma empower economically na twarora itura ritu ni agriculture ithu turimaga kahua avocado iria na macadamia maici ni maundu matwikaga thini wa kire Mokoyo itu na riu twina ambitious program cia guhota kunyitirira arimi matige kurimaga ni undu wa kuria iria twenda substance farming tumatware tumaconvert matwike commercial farmers kilimo biashara tondu hau niho hararehe thina so idea ile twoete ni ati no nginya tu support arimi itu ma reduce cost of production tondu kuruta iria ng'ombe ni nako erigoro muno kuruta kilo ya kahua ni nako erigoro muno na ninge andu maheo training etha mahote gwika kindu gitagwo commercial farming juge Kamau kure gwitu already ni nyambeirie program itagwo Kire Mokoyo Coffee Fertilization Program ni tondu factory citu cia kura Kire Mokoyo na ginya Mathira na Nyeri yothe imwe ni kuhingo irahingo ndathire factory ingitagwo Maro hare irari na kilo 15 kgs cia kahua chele icio ni kilo iria ciagikurutwo ni muremi umwe na ni factory yari ho yakitwo manyumba ma million yakitwo ni arimi ni tondu arimi ni maremirwo ni kuruta kahua production itu ni yathire thi muno koguo ona tukiaragia horo wa bei na no turacokeria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ngatho ni ndu wa kuhurana na horo wa bei for the first time tuna thirikari ye serious na guteithia murimi horo wa bei na neguga uria reforms irathi na mbere no production itu tayari murimi araruta kilo 1 kana kilo 2 he muti migunda nayo ni yanyihire koguo ina nuthu eka ndungihota gukona miti mingi ta ngiri uria athuri atene makoragwo nayo koguo no nginya tucenji tuke tutrain murimi atiriri abe arore kilo muti uria ari natu nigetha ona miti 10 kana 100 arute kuma kilo 20 kilo 10 ya kuona kindu hari muti umwe muti umwe na ume kilo 20 ni gukinya ungitungatwo wega na nikio turauga no nginya tumateithie mathi commercial farming na mahote gukorwo makigena makinyihirio production cost na riu uria njikite ni ati ni njoete mbeu njithi youth tondu turarorire tuona andu aria mari makahwa they are 65 years and above na yo mitiria tu nayo no ya 65 years and above ugutiri mundu ungiteithio urakora miti yo twamikorire hau no turaria andu matirirwo ni meke kindu gitagwo renew koguo ndirona ni twagi ku renew coffee bushes na to renew the farmer koguo ndina youth 200 tayari tuhete kahua tukamahadira ikitina igana na ngamahe mbolea ni uthumu wa kuhanda na riu tayari ndina dawa ciao cia kuhura matararihio ngumateithia nigetha mahote kuhura makinye nginya gutwara factory na youthia ni magucoka ma supportwo he Nigeria ni support ni makuheo tools ta bobo na ke na maheo training o mweri kindu kiria gitagwo spraying program tondu kiria andu matoe arimi itu matiwe go spray kahua matiwe pruning leo ni otweka training nigetha mwana keo athondeke gwake alafu athondeka gwake athie agathondekera murimi uria ungi akamuria atafi ni turameta commercial trainers coffee trainers so tureda kuma convert matuike very good farmers na bado matuike extension officers tona thirikari ni aremi ni gukinya extension officers kuri aremi yothe na kogu program yo ni rathi na mbere na already tugacoka tukamekera in one umbrella formula sacco na sacco yo tureda ni ati ni undu wa sustainability ya program ino turikoragwo tukimahe mbeca tugetha mbeca kuri development partners tugekirwo sacco nigetha tukamahe
affordable credit tondu wathi bengi ni 22%, wathi sako 18%. No tungihota kurehe mbeca citu nini hamwe to create our own shares, ni tukuhota guteithiririo na tuhote kumagurira dawa na matwara kahua kuria matwara society igatucokeria mbeca citu na ningi tuma link na market okoro aruta avocado okoro aruta macadamia tumarehe hamwe nigetha tuone muguri ungi magurira bei njega nigetha angikorwo tare na mbeca cia guthi gutungata muti wake sako ekamo finance na ke muguri agaturiha twi sako koguo iyo ni mibango ria tubangite agoria remi akora krimu ku metikire tondu ndiramoririe factories citu tondu utilize 100% kahua ria gutariri tuga collectaga ma avocado maitu ku ria gutari avocado tuga collectaga macadamia na ria gutarikire no tu collect ginya iria ritu tondu murimi wa kahua nowe wa iria nowe wa avocado na maundu macio mothe nigetha iyo ni tweta aggregation no ngithikaria ginya president witu ni auga tugie na aggregation nigetha tugie na source of market twethera mundu ucio market ni tukuhota kubagain good prices na andu matuike ya guteithika economically ucio ndwetaga utongoria ucio ni utongoria na kuona haraihu ati ugacokaniriria nake 200 mukamahe mengorwa ya kahua mathie mamunya ya tene mahande no mieru oni okurora kahua kau ginya agatuika wa gutwara factory 1 year na tondu neguo na tondu ni athoma na kethi agathomithia cio angi thengio ni mogaruruku mariku mangi urita mutongoria wa kamiti ya urimi thini wa uku Mount Kenya urona mekuguna murimi wa kahua Mheshimiwa Ndagita juge ni turakena ni undu wa reforms irekwo na ni ngwenda kwigutia doubts tondu kuri andu mena doubts at reforms itirateithia juge uhoro wa reforms uhoro wa bei kwari reforms maita meri mukuririkana ugituika kuri andu mahetwo multiple licenses kwi mundu ati akaheo nowe buyer nowe mira nowe marketer uria gwathia ni ati mundu ucio oya kahua ka murimi gathie kendio athiaga agaikara na mbeca icio agacionjorithia afu arekia agaikiria society na igatwarira murimi na koguo nikyo turakena ni undu wa program itagwo DSS direct settlement payment ati muthi thoko ni irathio muthenya wa rucio within 5 days mundu ucio ekirambia mundu muguri marketer ndarekerirwo mbeca icio arekerirwo percentage yake mbeca icio igatigwo kwi mundu itagwo DSS bank iria yacaguritwo niyo cooperative koguo hando ya mbere nituhurire ni teneyo kuma hau irikuga gekirira society nigetha nayo society gekirira farmer no haria hena thina kwa ihinda riri ni ati society nacio turenda hando wa gwikirira mbeca gwi society karehe catalog ya murimi uyu arutite kilo 100 uyu kilo 100 ena thire wa dawa nigetha mbeca ciekirwo cooperative society kaheo 20% yao ka 15% ile maiguanire na arimi icingi kaheo murimi nigetha kahua karihagwo regularly no kugati kurihwo mweri ri tutige gukorwo na time nene ya gweterera tugwire kama murimi aretera mwaka mugima atari mwaka ndwarire kahua tene ni muyuthi uri kungikona patience teo ni makurega oguo niguo ngwenda kwera arimi metikire kugena patience tu almost gukinya hau na aria me thini wa society aria mara oppose DSS metikire gukorwo na wendi wa kwenda murimi tondu murimi ena mbeca onake mundu uri uratongoria na mbeca nigetha arimi hote kuongerera kilo ciao factory citu irugame can you imagine factory icio ingihingwo mawira maria twa lose no tungiongerera kilo ni tugukorwo tugicreate mawira maingi na nguhe example bona Kang'ethe wakwa ndina factory 10 target itu na turikanaire na arimi trader o factory irute million kgs it is possible tondu ile irutite nyingi na 600,000 ile ina ni 15,000 koguo twenda kumateithia makinya at least 1 million digeruta 10 million kgs cherry ona marehura ciringi na rimwe Kang'ethe kiri muku tu na billion imwe twaingira
koguo wewe na butchery unaena wonaka naona kindu boda mundu ina transport naona customer ona cashua zera maandikagwo kuria thiini wa factories no nginya maige ona ndira utakaho kaige kangethe no nginya ndiandika mundu ifarwa neguo ugu ngithi matura-ini gutiri mundu andikaga mundu kifarwa riu hende yo ri turari horo wa kahua kariko tondu he group ngoragwo etagwo Kilimo News group ya WhatsApp dekrio ni mundu etagwo Hanel Kenya na thengio muno ndire ho group ile yo uri group ino nawe ndira ni atu he information ni njega muno riu hende no ri turari horo wa kahua muthemba uriku kahua mbeca cigana gakigurwo wega kahua ni mithemba mingi no nie njitikiti kahua ni gutungata ni andu kweri maugaga kahua gaka gatihuragwo kangĩ kaheaga no ungihota guthomithio no umenye kiria wagi kuhura na ihinda ririku ndreciria hau niho arimi mangituika aguteithika niko turenda gucenjia turehe andu young tondu nio manginyita system ino na ihenya tondu mundu uria wikarite miaka yothe arutaga kaundu continuously kumucenjia ni guteka a burden na nikio turenda kuma support ginya makinye gutwara kahua factory nigetha mone undu ucio ni possible ati no utwe kahua within 1 year no tware factory tondu no hard ore kwagiriire koguo ngakiuga gukiri SL igine kuri SL na ni kuri Ruiru na Ruiru grafted icio ni common thiini wa matura maitu no kaingi nyonaga arimi magi prefer Ruiru grafted tumi mauga ni resistaga diseases no na okiro yao ni nyihaga na weri engire ngikiro ni nenehaga no na ni agi gutungatwo na roro in with a lot of care na koguo ngakiuga arimi metikire gucoka mugunda na matiga tuwe ngoro ni ndina mwihoko maundu ni makwa kuri andu manyona thini wa group ino ni ndiandikaga undu no guthoma thomaga tondu gwitu gutikire kahua thini wa group ino he andu nyona makiuga ati kaba mundu eyenderi kahua gake gwake gate-ini well kahua ni commodity crop na no hinya tondu yo ni ire twikaga coffee hawking na ni irigo no ure twero ni ati andu no manyitane grupu nini na mathondeke ka estate farm no mahote ku license mahote ku konyorera kahua kao na mahote gukoma makiendia no wega ni ati kwina ginya kindu itagwo natural drying to ginya ukona gikonyori no ithondeke naturally na twike ya kwendio na maundu makoma memega oguo resi reforms ni open up maundu maingi etha thoko etuike open ginya kuri andu aria matari thiini wa society nene no kindu kiria kia bata ni atiriri tungigona society ra manage prudently na ina andu visionary mundu urenda gutwara society mbere tararura maundu make kibinafsi hindi no tuhote guteithia murimi na tuike awakona mbeca good haya kauni kahua hatagia kiuria gia kahua mwana wako ndarikia kana we no ndungenda kuongerera dress ni hega hau no ngiugire ni diversification ni turarora uria tungihota guteithia arimi na tumahe alternative crop na tukauga ukihanda kahua ni turendo hande muti wa makondofia na wa macadamia ni intercropping ni undu aginya ku mitigate climate change ino iratuma kugie na floods niguo riria kahua gataragethwo ni wahota kwendia avocado ciganona na ngwirere ndaingirie 2018-2019 andu aria ndaheire avocado riu maandumira mbica makanjira ni marendia thoko matwara nokaigo mundu ni endia thoko ya mbere na ariho 2020 koguo angihota kuhanda kuria mwisho wa kahua round akwena mutu wa avocado wa macadamia gwisi ugu niguo turenda na nikio turoda marike kuhanda tumarehe hamwe tondu andu arimi akahua me hamwe iria ri sawa tondu kuri society cikioyaga nigetha tuhote kumateithia arimi a avocado tondu muguri aroka akahamba muti iguru atua magwa haria akakugurira uria arenda tondu kiria makondovia macio kinini ni maukiriwa mathuke utone mutumia mukuru agakenea akaneana agatekera no korono to create aggregation to marehe hamwe arimi avocado ta thirikari account ntu kumateithia horo wa collect na to train youth itu aria twitaga avocado pickers
aria mariuka gutua makarihu kamagera metoka magera kana azio avocado pickers atumahe crates ina nginya cereal ni ndu wa traceability yetha tukamenya avocado kuria athiire aigo na thina raumire kwi murimi uriku tungigena that union na nikio tura formire that circle nigetha tuhote kurehe arimi hamwe nigetha tumateithie mahote kugia na bei njega na mahote kubagain niguo yes thank you ngociria kwamba guikiria tocokereria tukwerera kuma hau ha aggregation na muroreri studio directino ndiregwa njaga muno gwihokona ni uramigwa njaga ni ya ukuria wa matura ni ya uria tungikira ciringi muhuko twina mwashimi wa Anthony Mureithi Dagita ni wa kuma Kirimukuyu Mathira county ya Nyeri no horori uri hau uria we murimi ungikira ciringi muhuko ni turacokereria amutita guku kumago Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV turekererie direct Inoro rucine twina Anthony Mureithi Dagita MCA guthurwo Kirimukuyu Mathira kuria county ya Nyeri kundu guthakama agikorwo urithiaga na expressway ri ni ndona Kirimukuyu ni bururi muthaka muno riu ri ciana irio mucii ni matike maracoka thukuru correct no ne geigwa ni mukima methagira uteithio ni methagira ugo na yeshimi uteithio wa kabasari no kuduta guku ni gwako ya ndo basari kejuge basari ni njega tondu ti andu othe makao mehotete na yukaga gu support muciari haria akwamite tondu basari ndingikirira mundu skuru ha 100% na no kutrauga ithi kure Mathira tugite auna tukiheanaga basari no nginya tuone ni atatu kuhota mwaka uyu ungitu reduce andu aria marabatara basari progressively niguo tuone at least andu ni menyitire ni maigo mena pride ati no hote guthi kurihira mwana wakwa cukuru 100% ni tondu it is possible as long as ni twanyitana twamahe at least tumateithiririe haria marakwa mathiini wa mawira mao na tungika uguo ni tukugo tukirora uhoro wa kunyihia dependency ya maundu ma basari na aria makinyiriire makiria muno makiteithiririo nigetha mahote guthi na mbere so we support basari no tukauga no nginya tuthi na mbere na ku empower andu aitu nigetha mekire mbeca muhuko tondu na athomithie mwana wina itangi renda kugura wina kaundu renda kuongerera kanyumba kega so andu mangiaga gutuika empowered financially tugukorwo turi na cycle ya kaundu kamwe gatarathira na koguo hau niho nugamite o tukigionaga ni ata tuguteithiriria ciana ithome tondu nicio igagituteithia hau hage na riu ri na tondu guku kwanyu Kirimukuyu muno ni gwa kurima ri na no waturo horo wa aggregation centers horo wigie sako no ndechiria munene ni uraiguite horo wa fertilizer ya Mathara fertilizer yatari nginyaniru iroketa bururi uyu na muthenya wa ira turona hari na mundu rarokirio bawo-ini ni tondu wa fertilizer no yatari nginyaniru na yo direct ya kuhagura minister wa uremi ogwetwo Mithika Linturi ni rathie na mbere kuria bunge-ini ya bururi itakiwe hihi kana fertilizer eno itari nginyaniru ya Mathara ni onekete Kirimukuyu na undu uyu kuhutia arimi atia urita mutongoria wa kamiti ya urimi thini wa bunge cia Mount Kenya juge wa mbere juge fertilizer yo ni onekete no ti muno arimi several ni twaikarite thina sisi wa agriculture na tukamoria ciuri icio koguo gwitu tutiare affected muno makiria no juge vision ya President Ruto ya go subsidize production ni undu wa kuona ni twagia na irio nyingi cia kuria na cia kwendia nigetha andu mehote ni undu mwega muno na ithuĩ nĩ tura support subsidized fertilizer no tukauga
ona fertilizer igiukaga kira kiratuma tuike ni rarehe maundu macio ni kuga ni ndwa kindu gikitagwo centralized procurement. Wa mbere Kamau, uhoro wa production, it is a county government function, ti national government. Na ni uria ndingirecommend ni ati thirikari ni he county as a conditional grant, tondu ni ukoraga kwina challenges ingi cia fertilizer. Wa mbere ikaga gukinya on time ni ndwa chain iyo igakorwo indehe. Number 2, kakora ringi reo katio murimi afatarite kwa ihinda riu, tondu county ya Tana River, ya Murang'a, ya Nyeri itihanaine, ni irenda kindu customized. Koguo ni ngeciria ta mutongoria uria ndingiona kwagirire ni ati county ye empower, tondu iyo ni function yao, tondu matina mbeca enough, mbeca ici ciuke as a conditional grant nigetha iteithie arimi, nigetha uko ithu tuna arimi a kahua marenda fertilizer fulani ihinda rina igakorwo ni ravirwo na ihenya. Okorwo ni arimi a mbembe, okorwo ni agitunguru kuria Kieni, kuria Kabaru, waru, igakorwo giuka na ihinda ria riagirire ni undu wa kindu itagwo seasons. Koguo niguo ndingenda ku recommend na njuge angikohe mundu ukunyitwo culpable na mistake ya uhoro wa fake fertilizer ni agirire go take responsibility. Wero makinya maria magirire. Exactly. Haya, good. He mundu ajira Kamau William Hesh niki totale twakirihwo Keno Marwa Highway nie gwitonekire mukoyo. Njuge issue eho na nitu communicated ginya kuri minister wa fara na andu etagwo National Road Commission, na address iria ni process italirarika ya kwa veil funds ni andu acio makorwo magikirirwo mbeca. No gwenda kwa acio andu akiri mukugutire mundu ka kuriho mbeca, thirikari no idre no ni magutuika akurihwo. No ithuĩ ta atongoria ni turapush tuone ati uhoro ucio no wahanyukio na ihenya, tondu nayo kwiragwo justice delayed. Aya, good. Dirago kuma Githuthi Gado aduka message eno auga MCA wito Anthony, is it so difficult to supply piped water to the entire Kirimukoyo ward? My 84-year-old mother, good morning mommy, has not seen piped water for the last 20 years. She depends on a dirty well. If Mawasco can't supply water, let's get it from Nyewasco in Nyeri or Omwasco in Mokoroine. But please, let's have piped water. Mami Nedirago, what my message? Mamu wana miaka 84 na for the last 20 years dare ona mai mamu ferethi. Thegi bona Kamau na njire Dirago nima ni ndetikira uguo na njuge ni haria ni ngeretie tondu Kamau gwire kuma Marwa guka kundu witagwo Thaithi, kundu kuu ni hotete kuingiria mai ma Nyawasco. No mai macio ni ndwa levels matingikira mwena ucio wa Gadu. Mwena wa Karati na tuina Mawasco na turehete mai, no tuina challenge ya supply. Mai magakorwo matari maige. Na nigwenda kuira andu akirimu ku tayari ni twikirite mbeca Mawasco around 20 million na intake itu ni hindi irathi na mbere na nigukorwo igithira within a month, nigetha tugiagwo mai maitu dedicated, tutige gucia mai na andu akaratina na kure kungi, tondu mai manyiha andu akaratina niyo maheagwo priority. Ni town, it's an urban area, ithu turi rural. Koguo twarikia kurehe mai macio na maroka direct Kirimukoyo, rationing irekagwo within Kirimukoyo. The next phase turathie ni kindu kiria ndireta last mile connectivity. Last mile ni kuga atiriri kuri ona andu twikiriire mai me hau barabara Kang'ethe, no mundu ucio ere warihe ngiri 10 connectire mai akaga. Ora tugire horo wa economic empowerment. Na akaga kana akarega ni akwaga itiranyitana no ne mbeca no itirahota kunyitithania mbeca itiroka gucokaneria ni challenge gucokereria ngiri 10 ni karugano ni jikite sampling andu ingi muno mai ni mahetukire hau no ndekirite gitumi ni tondu ara prefer kuoya nduthi arihe ciringi 200 ewe mai ma thiko icio igere
no gucoka ni ngiri nyanya ni rakoria challenge tondu mbeca ni cia giagiria. So last mile connectivity budget ino ndirekira mbeca already ni mapite andu acio othe nigetha mundu akarihago deposit na application fee ithu tukamwikirira mai fittings icio ingeretio ha gatagatiri tukamurihira nigetha ntore tuga last mile connectivity ya thitima mundu agoka gekirirwo nigetha tuhote ku make sure andu akirimuko ni magia mai koguo gwenda kwa sure andu akirimuko mahe time mifango ne jikirite phase 1 ni kurekera rika phase 2 yoke na phase 1 yarika mundu kohota gwikirira mai ma gukoro meku adequate na tukio na boa holo turakeja go supplement mai macio thegio murithi wa ndagita ni twacokio kahwa-ini ni mundu ratwira fast track the coffee factory collection point kwa kuerwo kahwa mufango cio wikwo ona ihenya gucia ni ndetorio kwa gihoro wa aggregation ya kiria turarima correct. Yeah, collection point na juge iyo ni function ya society tondu iyo ni dress ya ruga buying centers na ru buying center ru ni management ira macagurite yagire kubanga ati mundu wi haraihu na factory ni mahota kuero kawa kawa ndinamenya ni factory iri kune ndigia pasu horocio na management iguo tukiona thino rakiuka hana hara tungigiteithiriria yego ciane kwandika ringi mahinda makwa mariho ni ngumiona ature ni riku utajira atiriri mwashimiwa ndiakura ngona we muyuthi na ayuthi ni waige yani nduri mweku ate mukuru uguo na inyune nyu twathurire muno andu aria mutageite kete muno warora rikarere nyinyi anake aito na iretu aito magiteitha niki gegithomo warora nginyona uria dunia rathie gicenjagia uria maundu marathie magicenjagia kwanyu ni urakigeria muno uramatwara mugunda no mututiganira mugunda ithuothe juge wa mbere no nginya twitikire na tugacokeria our president gatho tondu ni akoretwo akihurana na uhoro wa TVET tondu hau kabere turonaga andu aria maraga guthie university ni maratwikaga kurira no kwa ihinda riri uhoro wa TVET yani skills based courses ayuthi tu ni metikirite gucioya the next phase tugukorwo tugika ni kuona uria mangi convert that skill into a job not necessarily uthi wandikwo we yandike nayo riu ni the next phase trader kuya na ni njugite ta kuria gwakwa tondu already kwina youth tra support through our polytechnics and vocational training centers na andu acio marikia guthoma ni turi maheaga kindu kitagwo free job creation skills na ni tupartnerate na shukuru ta Aberdare technical ikuria Karatina amateithie tondu ni maruta wira mwega muno na nigetha tuhone kuona mundu ucio eka plumbing ri ni ati angihota kwiyandika kaundu gake na ahote guteithiririo thiini wa thirikari twina department itagwo gender and social itu na ni tukoona program ya ati youth mageuba in a group mena skill tari cia kuruga no tumahote kumagura equipments na mahote kuiga their cafeteria kana outside catering services ndo abere ni mahetwo skills no mahote aikomeki no mahote kuguru matent aria megita event management mahote kuika event management na go supply ga tents icio aria megita welding no maheo machine cia kwambiriria wira tocio tondu challenge ile tunayo ni ati ni mararikia no maira mara turakirita bururi matira twarana na aria mara koguo turenda kuma train nao matuike nio makwe kwendekana o enyewe because it is possible nikyo tuhotete wetha other partners ta weta Aberdare mahote gututeithiririe na makadeithiririe gu support andu aitu no aigene magikayaga riri munene ingi mahuthira ofithi rigi kuria mwanake kana muritu ya guikara githoma maundu ta macio nikyo turauga atiriri already ni turageria ku support our local TVET itwike equipped niguo na mundu uri utakuhota guthii haraihu ta Nairobi andari na hostel ni akuhota kuma mucii yake atia na atwike wa guthoma na tugacoka tukama encourage atiriri ona ugithomaga technically ingira nginya farm
wambĩrĩrie kaũndũ ũngĩkorwo gĩka agwĩra kang'ethe kũrĩ andũ nginya marauma university magatuĩka professional farmers tondũ athire agĩthoma gĩthomo rĩngĩ ndonire wĩra agĩthiĩ akĩambĩrĩria farming rĩu amanejaga farm yake koguo nĩtũrenda kwĩgutia that mentality ya our young people atĩ ndũngĩtuĩka successful in farming na hau nĩho ndorete mũno tondũ agriculture nĩyo mũnyiginyigi witũ wa bũrũri na nĩyo ĩngĩtũteithia to create to expand economy na to expand economy nĩtũgũ create more jobs for these young deserving youth na koguo gakĩmera mũndũ diversify ndakauge atĩ ũrĩmi nĩ ũkombo nĩtũraragia na minister witũ wa agriculture ngamwĩra nĩ atĩ tũngĩ mechanize ũhoro wa agriculture mechanization onokorwo nĩ indo motorized tondũ nĩcio ingĩ attract young people nĩguo tũhote kũmarehe hau koguo twĩna mĩbango mĩingĩ ya youth nĩguo tuone twama support twamanyitĩrĩra na nĩgetha tũgĩe na rũciũ rwitũ rwega no ageithio mũno nĩ Rose Mugereki say hello to Mheshimiwa Dagita, he's doing great job kwa johoro wĩgiĩ kahũa gũkũ kĩrĩmo kũyũ congratulations no nderwo ngũririkania atĩrĩ mũnene kũrĩ o matũra mangĩ makwa nyue ici reke ũcigue wahota gũteithio handũ matarĩ thitima tarĩu ngandũ ya gatagatĩ hakuna stima Salmia Muhesh nĩ Kamau wa Mũnoru icio nĩ ndĩmĩũĩ na nĩ transformer ya kũrĩa ngandũ na kũrĩa gwĩtagwo Reteti ĩtuĩkĩte cia kũhĩa na twagaria na andũ a Kenya Power tũkerwo transformer gũtirĩ na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa Kenya Power gũkorwo na inefficiency nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia andũ mũno na andũ no marakiuga thitima ĩna goro so tũgakiuga andũ arĩa concerned tũrari na regional manager wa Kenya Power Nyeri agerie gũtũ fast track onaye kang'ethe ũkĩgeria uge andũ Kenya Power njikakamwe tondũ nĩrakorwo ĩkĩbĩrwo andũ acio matina thitima mweri mũgima ũhoro ũcio nĩ ngũkinyana nĩ njũĩ nĩ aigua senator wanyu wa Matinga nĩwe mũtongoria wa energy kũrĩa bunge-inĩ ya Senate ũguo atindĩke andũ aya biũ atindĩke andũ acio mareherwo transformer njerũ tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ koguo ũhoro ũcio ũgakorwo ũtarĩ within my capability no tũragĩpucia andũ a ngandũ na Reteti tũgĩmwe na wasiwasi maũndũ makwagĩra no nĩ wega ona gũciaria ũguo twaciaria tondũ nĩ ciĩgwĩkĩra haha nĩ arĩa marĩ na hinya na ũhoti wa gũtigĩra nĩ magĩka kaũndũ kana tiguo kaĩrĩti ya kahũa ĩtarĩ roima mũndũ ũroria Kamau uliza kiongozi kwani rĩti ya kahawa haijatoka juge nĩ kũrĩ na delay nĩ ũndũ wa reforms iria ciokire nĩ kwakĩgĩire na kadre thĩinĩ wa market na gũkĩragwo ona nduma nene yũkaga gwĩka atĩa gũgĩkĩa na koguo kadre kau nĩ gakosete rĩngĩ rĩti kũndire kidogo tondũ rĩa gwakĩrirwo license nĩ ciamba kũithindrwo trading nĩ yambire kũrũgama no ngwĩra kwĩra andũ trading nĩ cokete na rate ya igũrũ mũno every Tuesday awanĩka radio na gwĩciria very soon society nĩ gũkorwo ĩkĩruta rates nĩgetha andũ makĩheo mbeca nĩguo ĩtanjĩra atĩrĩrĩ tũkĩanjĩrĩria rĩ ũnjĩrire atĩ kwĩna nĩ factory cirahingwo anga ciahingirwo na ciakĩtwo na mbeca nyingĩ njugire factory nĩ kũhingwo irahingwo tihingĩtwo no itingĩ sustain itingĩ sustain tondũ kahũa karĩa iratwara rĩ itingĩhota kwĩrũgamĩrĩra nĩ kanini koguo factory gũkorwo ho ĩrarĩo mbeca cia cia mũrĩmi ti sustainable tondũ rĩa factory yagĩtwara kilo 15,000 rĩ tigũkiuga nĩ arĩmi atatũ maragĩtwara na factory ĩyo ĩna gĩthĩi ĩna andũ a wĩra ĩna thitima ndĩngĩ sustain factory cigĩakwo rĩ kwarĩ kwega tondũ nĩ kwarĩ na production yarĩ igũrũ ona ũngĩrora nginya history ya kahũa ĩthiĩte ĩcokete na thĩ takĩgoria tondũ maya nĩ maũndũ ndona nĩ ũramamenya mũno kahũa rĩ kahũa nĩ production nĩ marketing ciũngĩ ciĩtagwo atĩa kahũa ga Kenya nĩ ha thĩna wako nĩ thĩna ũrĩ across the value chain yothe value chain yambagia kuma mũgũnda kũruta kahũa watwara kahũa factory ĩyo nĩ twĩtagwo primary processing
gacoka koyo nĩ andũ arĩa metaga secondary processing nĩyo milling rĩu nĩgetha gathiĩ thoko so thĩna wothe ũrĩ hau nĩkĩo njugire number 1 nĩ ũndũ wa challenges cia fluctuation cia mbeca rates igakorwo rauma ti stable arĩmi kwĩ handũ makinyire makĩigua ta magũkua ngoro makĩabandon kahũa number 2 igakorwo arĩmi thogora wa kũruta kahũa naguo gakorwo wĩigu na nĩkĩo tũra request thirikari ĩcokie kĩndũ gĩtagwo subsidized farm input na irehwo na kĩndũ gĩtagwo ivosha nĩ kuga tũrehe agrovets ona society no ya credit to agrovet we mũrĩmi ũgathiĩ harĩa ũrenda ũkarehe okorwo nĩ 40% ka 60% thirikari ĩgagwĩkĩrĩra icingĩ including fertilizer tondũ fertilizer no input ĩyo nĩyo system ĩrĩa tũra recommend youth account ya Nyĩrĩ nĩgetha mũrĩmi akagĩa kĩndũ kĩu rĩrĩa arakĩbatara na hau no thĩna ũrĩa ũrĩ nĩgetha okorwo ngũthiĩ agrovet fulani na ndĩrenda ndawa ya kĩgunyũ ũrĩa kahũa gakwa kanyitwo ndikũndĩrĩ no rĩu society ingĩ nĩ iraka ũkora ikarehera arĩmi ndawa ĩrĩa matarabatara koguo nginya ũhoro wa moral thĩinĩ wa society citũ cooperative management onaguo ũrĩ na challenges kĩndauga challenges area across na koguo no issue ya production ĩngĩambatĩra generally price nĩ yambataga leadership ya society ici kana society ici atongoria maumaga mathuragwo nĩ arĩmi koguo nĩ andũ moaine no nĩ maraya kana mĩtugo ĩyo kwemo matakona rĩngĩ na vision ya gũteithia arĩmi kana nĩ magĩthurwo na koguo ũndũ ũcio nĩguo tũrageria kwĩra andũ tũma encourage tũrauga nĩ ũndũ na tũramahũra tondũ ma representaga arĩmi no nĩ tũrauga no twĩke maũndũ differently haya good nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ta twĩra mĩbango ĩrĩa rĩu wĩnayo ya itũra rĩa Kĩrĩmũkũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ ho na ngĩkũhe ũndũ itakũrĩtie no ũtwĩre njuge ũhoro ũcio wa maĩ nĩ ndagweta na njĩre andũ a Kĩrĩmũkũyũ meterere maĩ nĩ tũkũmekĩrĩra na matikakue ngoro ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na barabara ithiĩte na maĩ na nĩ kũrĩ kũndũ kũragĩtuĩkire nĩ tũretha mbeca nĩgetha tũhote kũripia barabara icio nĩgetha andũ matuĩke a gũteithĩka anake aitũ nĩ ũndũ wa ũhoro wa alcohol and drug abuse nĩ njũĩ tũracokanĩrĩria na kĩicio tũkama engage in sports nĩgetha tũhote kũmarĩria na kũmatara ũrĩa mangĩtuĩka a gũthiĩ na mbere na tũmere metĩkĩre maũndũ ũrĩa mahana nĩgetha matuĩke a gũteithĩka gacoka ngakiuga nĩ kũrĩ andũ matakĩrĩ thitima mĩciĩ-inĩ yao no tũrapacura tũngĩhota kũmateithĩrĩria makonektirwo thitima tondũ nĩ ũru mũno kang'ethe in 21st century mũndũ atũraga na kagwatĩra no tugire thĩna no harĩa gũkorwo ndarĩ na financial is not financially empowered tondũ angĩthiĩrwo nĩ Kenya Power rĩhe ngiri 30 na ndarĩ agũikara na kagwatĩra koguo maũndũ macio nĩmo ndĩrenda kũkap na njuge andũ metĩkĩre ma support program ici twĩ nacio tondũ nĩ gũkĩrĩ arĩa makĩhũraga mataramenya direction tũragĩa na nĩgetha andũ matuĩke a gũteithĩka ngagĩcoka ngakiuga no ngĩcokagia ngatho kũrĩ andũ a Kĩrĩmũkũyũ na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tondũ wĩragwo mwana wa kĩonda rĩkĩ ndagaga mũthambia naguo niĩ angĩkorwo harĩ ũndũ wa ngenia naguo nĩ mĩbango ĩyo ndaigua mĩega mũno ya anake na airĩtu na arĩmi ũrĩa megwĩkĩra mbeca mũhuko maũndũ mau mangĩkinyanĩra ngoro yaku ĩngĩigua atĩa ĩyo nĩ legacy yakwa ona ingĩkorwo itarĩ mũthure niĩ ngũkorwo njiganĩire tondũ wĩra wakwa nĩ ndutĩte no ndingĩruta ndĩ nyiki nĩ kĩndũ rauga no nginya metĩkĩre tũsupportane tondũ ndingĩtuĩka nĩ ngũnoga nao matingĩteithĩka na nĩ njũĩ andũ a Kĩrĩmũkũyũ nĩ tũgũthiĩ direction ĩmwe nĩgetha tũhote gũteithĩkia na tũteithie nginya general nginya Mathĩra na andũ arĩa angĩ andũ a Nyĩrĩ othe matuĩke ma kũ-imprint na ngwĩre wana kang'ethe itanarĩkia twĩna nginya kĩganda twambĩrĩirie kũrĩa gwitũ Kĩrĩmũkũyũ ithuĩ tũrĩrutagĩra irio citũ cia ng'ombe twĩtaga Kĩrĩmũkũyũ Superfeeds na twambĩrĩirie kũnyitithania arĩmi ngĩmarehe kĩganda thaa ici moyaga irio cia raithi na cia high quality nĩgetha mongerere iria ngũrwe yagĩre na nĩguo tũrenda na andũ acio nĩ tũrenda kũma support nĩgetha twararamie mĩhaka nĩgetha andũ matuĩka a gũteithĩka thengio mũno wacoka ngethanĩria kũrĩ Abadi ya technical ngũmageithia thengio mũno sana no wa mũcobi ũrĩ ũhoro wa taito cia Rũthagati njuge na nĩ wega taito icio irĩ process-inĩ
ni twetereire kureherwo mubango ucio thiini wa bunge itu ya Nyeri nigetha tu approve tunengere surveyors nigetha ma process title koguo andu aruthagati mamenye ati uria twabangirira plan yona ni mamitikirire tutigetikire gucoka na thutha ringi to tungicoka na thutha ni twacoka na tutikukota ku fasten process ino ya kuruta title tondu rimwe andu mangigia ngarari nyingi undu nduthiana mbere na gutiri mundu ungigia kiria giothe akoragwo akibatara na kurigia mundu aigua ta hinyirika kidogo no at least majority makoma maiganire nigetha tuthi na mbere. Asante thengio muno Mheshimiwa Anthony Muriithi wa Ndagita riu ima haha wona wahutia parapara itagwa anniversary way uguthie nginya Kirimukuyu within wa dual carriage tiri handu ukorwo gucemania na ngari ingi uthie rugendo rwega ni ndikaraga ngagwita ni ndona ni uhigireire muno maundu-ini maya ma ku empower andu. Asante sana. Good, reka tukinyie hau nigetha Njoroge wa Githingi atwarithie na mbere tabarira ino ya Inoro rucine ni nguka ikirekerera titaguko kumagu.